Itũ itinahota gũka iringeire kũnene kuma na gũkũ na no citũ imwe cina mĩaka mĩingĩ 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 nacio no citũ aya cicio ciothe onacio twahoya atĩ wĩtĩkĩre gũcirathima. Ngai Ithe witũ, nĩ kũrĩ arĩa matonyire thĩinĩ wa kĩhiko na nĩ makoretwo magĩkũhoya ũmahe ciana, na Ngai Ithe witũ ndũngĩ. Na gũgĩkinya atĩrĩ, na gũgĩkinya atĩrĩ, mũthenya ũmwe rĩrĩa ariũ ake na airĩtu ake makorirwo makĩrĩa na makĩnyua ndibei nyũmba ya ũrĩa mũkũrũ wao 14, atĩ gũgĩũka mũkinyiambu agĩkora Ayubu akĩmwĩra atĩrĩ, ndegwa-rĩ, ikorirwo ikĩenja mĩraũ, ikorirwo ikĩenja na mĩraũ, nacio ndigiri iho ikĩrĩa hakuhĩ nacio. Asabea matiharũka mataha, nacio ndungata-rĩ, nĩ kũũraga maciũragire na ũũgĩ wa rũhiũ. No niĩ nyiki ndahonoka, ndagĩũka gũkũrehera ũhoro. 16. O hĩndĩ o ĩyo atananina kwaria, hagĩũka mũndũ ũngĩ akiuga, mwaki wa Ngai nĩ wagũa umĩte igũrũ wacina ng'ondu, ndagĩũka gũkũrehera ũhoro. 18. Ningĩ kahinda o kau hagĩũka ũngĩ akiuga atĩrĩ, ariũ aku na airĩtu aku nĩ kũrĩa mekũrĩaga makĩnyuaga ndibei nyũmba ya ũrĩa mũkũrũ wao. No rĩrĩ, hĩndĩ o ĩyo guoka rũhuho rũnene rwoima na werũ-inĩ rwahũra nyũmba ĩyo ituri ciayo o ciothe ciayo inya, nayo yagwĩra ciana na ciakua. Ayubu agĩgĩũkĩra agĩtehũranga nguo yake ya igũrũ, ningĩ akĩenjwo mũtwe, agĩcoka akĩĩgũithia thĩ, akĩinamĩrĩra Ngai. 20 akiuga atĩrĩ, ndoimire nda ya maitũ ndĩ ũtheri, na ngacoka o ũguo o kũu o ũguo ndĩ ũtheri. Nĩ Jehova waheanire na nĩ Jehova wacokera, rĩĩtwa rĩa Jehova rĩrogathwo. 20 na nĩyo ya kũrĩkia. Thĩinĩ wa maũndũ macio mothe Ayubu ndaigana kũhĩtia kana akĩona ta Ngai ekĩte ũndũ ũtagĩrĩire. Ngai arathime kiugo gĩake gĩtheru, narĩo rĩĩtwa rĩake rĩamũrwo na rĩgocagwo. Amen, amen. Ithoma ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona Ahibirania, Ahibirania 11, Ahibirania 11 kũrutia kamũhari ga 35 tũkinye kau ga 38. Mũngĩkorwo monete no tũtwarane. Andũ anja makĩriũkĩrio andũ ao arĩa makuĩte, andũ angĩ magĩtandiũrwo ũru mũno makĩrega marekio, nĩgetha makariũkio magĩe na muoyo mwega makĩria. Angĩ ao makĩgerio na kũnyũrũrio na kũhũrwo na iboko irĩ njaga, ningĩ na kuohwo na gũikio korokoro-inĩ. Angĩ makĩũragwo na mahiga, angĩ magĩatũranio na mĩthumeno, angĩ makĩgerio meke ũũru, angĩ makĩũragwo na rũhiũ. Ningĩ kũrĩ macangacangaga mehumbĩte njũa cia ng'ondu na cia mbũri. O na kũrĩ matuire matarĩ na kĩndũ, na mathĩnĩkĩte na magekagwo ũũru. Nao rĩ, gũkũ thĩ gũtiamagĩrĩire nĩguo matũũre kuo. Ningĩ nĩmorũraga mawerũ-inĩ na irĩma-inĩ na ngurunga-inĩ o na miungu-inĩ ya thĩ. Mwathani arathime ciugo cia mbuku yake theru, narĩo rĩĩtwa rĩake rĩamũrwo na rĩgocagwo. Amen. Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa gũtũthomera wega ũguo. Rĩu tũkũrũgama na igũrũ tũhumbũrie nyĩmbo citũ Nyĩmbo njerũ 163 na ngũrũ 126 getha tũnyite mũhunjia wa mũthenya wa ũmũthĩ ũgeni. Rũgamai na igũrũ. Na maithori njothereirie kabirũ agethi morũngarũ wakora ciarĩa theru rowakirie kwambata ematukũ maithirĩro no maya tũrĩ namo ũrĩa mũũgĩ nĩamenye rowakirie kwambata njothereirie kabirũ agethi morũngarũ akora ciarĩa theru rowakirie kwambata hemarũri kĩmoneku twetereire Mwathani na mũgambo na mũgambo wacohera rowakirie kwambata njothereirie njothereirie kabirũ kabirũ agethi marũngarũ akora akora ciarĩa theru rowakirie kwambata heroe na maithori kererera ciagĩte ciagĩte ũmwĩhoko rowakirie kwambata njothereirie kabirũ kabirũ agethi marũngarũ akora akora ciarĩa theru rowakirie kwambata. Rekei tũhoe. Mwathani Ngai ithe witũ, tuoka mbere-inĩ yaku nĩ tondũ nĩ tũkwenda kũigua kũrĩ we, na niĩ ndungata yaku ndirĩ hinya, ndirĩ mũũgĩ, nowe karai thĩ. Nĩ ngwenda kũmũgeithia na rĩtwa rĩa Mwathani. Mũrĩega? Ngai akumio. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Ndirĩ mũgeni, nĩ ndagwetwo rĩtwa, njĩtagwo Ndĩi, nĩ nyenda Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia. Ndoiga ndirĩ mũgeni tondũ njiarĩirwo gũkũ Mathĩra ĩno, mĩaka ta 70 na kĩndũ mĩhĩtũku nĩrĩo ndaciarirwo. Nĩ nyendete Jesũ, tigakoragwo na mathĩna thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ. No Ngai atwĩrire, watwĩtire na agĩtũ promise, agĩtwĩra, akĩrĩkanĩra na ithuĩ atĩ ndagatũtiga, atĩ nĩ arĩtwaranaga na ithuĩ. Na koguo no twĩkĩre ciugo hinya iria Daudi oigire akiuga atĩrĩrĩ, ona ingĩkorwo ndĩrathiĩra mĩkuri ya nduma ta ya gĩkuũ, gũtirĩ kĩndũ ndingĩtigĩra. Mũthĩgi waku, yani rũthanju rwaku, nĩ rũrĩtwaraga na inyuĩ, nĩ rũrĩngitagĩra. Na rĩu endwa akwa, kuona ũmũthĩ tũraria ũhoro wa mathĩna marĩa matũkoraga, nĩ ona arĩ wa ũkũrũ wa mĩaka ĩigana ũna, ona arĩ ta mwana, ciana iria ngũhoyagĩra haha, ũtĩrĩ watũngwo nĩ mathĩna. Nĩkĩo nĩ wonaga mwana nĩ akũrĩra tondũ nĩ anyotire, tondũ arenda kuonga. Harĩ mwana macio nĩ mathĩna aragerera. Koguo gũtirĩ mwana wa Ngai tuge atĩ tũtirĩ kĩndũ tũngĩenda kwĩra Ngai atũhe. Is brought by loss. Loss of those we love, loss of the property, and loss of other things. Mathĩna marĩa Thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, ona akorwo nĩ tũratarwo nĩ andũ arĩa mangĩtũtara arahata hakuhĩ na ithuĩ, ibuku rĩa Ngai, aciari aitũ, arĩa twendaine nao, rĩrĩa tware gwĩka maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, mũtũrĩre no ũtũritũhĩre. Ona mathĩna na mĩnyamaro nĩ ĩrehagwo rĩmwe namba 2 nĩ andũ arĩa tũikaranagia nao, andũ arĩa tũikaranagia nao thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, tondũ nĩ tumire mĩciĩ, mahota gũtuĩka mũrigo thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, atĩ matitũheage thayũ, marĩ aciari aitũ, marĩ athuri aitũ, marĩ atumia aitũ, marĩ ciana citũ, no mage gũtũhe thayũ thĩinĩ wa mũtũrĩre. Na arĩa marĩ aciari nĩ moĩ niĩ tũtaikaraga, akerĩkana nĩwe ũragĩte kĩ mũthuri wake mena andũ angĩ. Yani mathĩna no marehwo nĩ mũtumia waku, nĩ arĩa tũtũraga nao. Na nĩ harĩ mathĩna mokaga nĩ ũndũ wa maũndũ tũtangĩhota gwĩtirĩrĩria, and for that reason we cannot afford ithuĩ ene kũrĩraga na gũcakaya nĩ ũndũ mathĩna marĩa matũkorire ti ithuĩ twĩgĩrĩire. Ona nĩ kũrĩ namo mathĩna mangĩ marehagwo nĩ maũndũ marĩa ithuĩ tũngĩhota gwĩthara na kwĩyeherera, no tũkamaikarĩra, tũgaikara o thĩinĩ wa mathĩna macio kinya rĩrĩa tũrĩũragwo. Nĩ mũiguĩte andũ aingĩ moragĩtwo tondũ nĩ kwagĩire na thĩna thĩinĩ wa mũciĩ wake, akahũragwo mũtitũ mũthenya ona ũtukũ harĩa onekera nĩ mũthuri wake, akahũragwo nĩ mũtumia wake. Na ithuĩ athuri nĩ mũĩ tũtigambaga tondũ twĩtuaga njamba. Akahũrwo kinya rĩrĩa arĩka atĩa, kinya rĩrĩa arĩũragwo. Mathĩna makoneka mamwe tũngĩ avoid, tondũ ndigũkwĩra ũikare hau kinya ũragwo. Reke njĩre athuri, mũthuri wahũrwo rĩ, athuri ndĩ ndĩrarora aya marĩ haha, ũngĩhũrwo na wone nĩ ũrakĩrio hinya rĩ, nawe no ũreo kĩongo ũtukũ rĩ, tondũ mũkomaga na mũtumia ũcio rĩ, tiga gweterera wone akĩnora kahiũ na ũmenye nĩ arĩkũrenga. Nĩ kaba wĩthare kana ũgetha ũteithio. No athuri aingĩ moragagwo tondũ nĩ arũme. Ĩ ndũĩ mũndũrũme ndendaga kuonania, gũtirĩ mũndũrũme, maybe ona niĩ ũngiuga nĩ arahũrirwo nĩ mũka. It seems like a shame, but you are not supposed to stay there until you are killed. Nĩ kaba wĩthare na magũrũ, nĩ kaba ũgethe ũteithio, tondũ ũngĩaga ũteithio kũragwo no ũgwĩka atĩa? Na mũhiki waku no akona mũndũrũme ũngĩ, ona no gũkũwa arakũraga tondũ marĩ nake at the time ũrona akenora kahiũ marĩ na kĩ hanyu. Atumia ndũĩ atumia athuri nĩ ndĩrona magĩkena mũno haha. Ndũgatuĩke ũgũikara kinya ũrĩ ũragwo. Ndirakwĩra ũre, no etha ũteithio ũrĩa wagĩrĩirwo, tondũ maybe rĩrĩa arakũraga ena kadogodogo, ena mũhiki ũngĩ etereire wakua mathiĩ na mbere gũikara nake, tondũ no maraikaraga kĩ no maikaraikaraga nake. Koguo nawe ndũgeterere kinya rĩrĩa ũrĩũragwo. Na rĩu tondũ nĩ twathoma ũhoro wa Ayubu rĩ, na ndikwenda mũkiuge atĩ njũkire o kũmũhe tũrũgano rĩ, nĩ mwona Ayubu ũrĩa anyarirwo. Ndĩrenda kuga atĩa? Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mathĩna mamwe matũkoraga ona tũtehĩtie, the righteous suffering. Ona ithuĩ tũrĩ andũ a Ngai, we are not immune to suffering, we shall suffer. Mamwe mokaga ta marĩa makorire mũrũ wa Ngai Jesu Kristo. Ona arĩ mũrũ wa Ngai nĩ oragirwo, nĩ ambirwo mũtĩ igũrũ, nĩ arathirwo na itimũ, ona arĩ mũrũ wa Ngai. For that reason, ona ithuĩ arĩa tũtũraga gũkũ thĩ ĩno nĩ tũrĩkoraga magerio-inĩ. Harĩa twathoma thĩinĩ wa Hebrews, mwandĩki wa Hebrews aroiga atĩrĩrĩ, amu others starved to death nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wao. Thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Afrika, mwanathoma ũrĩa Akristiano a mbere mekirwo thĩinĩ wa Uganda, manyitagwo nĩ mwanga nĩ muteza, makohanio, makohwo na macoya ma marigũ, makagwatio, magakua nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wao. Macio nĩmo tũreta the persecutions of Christians. Mwarimũ ũmwe wakwa Etagwo Professor Bray, nĩ atwĩraga ũrĩa athiaga bũrũri mission thĩinĩ wa mabũrũri ma communist. Na rĩu ũrĩa ekaga, tondũ nĩ oĩ language nyingĩ mũno, akamenya Gĩchina, China, akamenya Russian na akamenya kwaria thiomi cia kũu mathiaga. Ũrĩa mekaga nĩ irĩkanĩro ta ici macimagoraga, magacioya nĩgetha macitware mabũrũri macio. We are talking about our time, tondũ ndĩramwĩra nĩ mwarimũ wakwa. Magacitwara mabũrũri marĩa Akristiano maranyarirwo, na nĩgetha ihĩtũke rĩ, mahũraga mbica thĩinĩ wa buku yairwo nĩ kwagĩa na emergency na nĩ ngwenda ũteng'ere ũthondeke mwana ũyũ. Ndagĩtarĩ nĩ anyuĩte hanini na nĩwe warĩ on call. Ona ndagĩtarĩ nĩ manyuaga. Nĩ anyuĩte hanini na nĩwe warĩ kĩ on call. Rĩu rĩrĩa etirwo ndahotire gũka, na tondũ we ndokire, agĩikaikara mathaa 2 3, agĩcoka gũka rĩ, ndiũĩ kana nĩ gũkĩrĩũkwo arĩũkirwo kana no tha cia Ngai ciamũringire athiĩ akarore mwana ũcio aringwo nĩ ngari. Agĩkĩhumbũrĩrio mwana, ndagĩtarĩ no kwambĩrĩria ambĩrĩria kũrĩra, akiuga, "Woi mwana wakwa, oi mwana wakwa, nĩwe wakua," tondũ arĩ mwana wake. Ndagĩtarĩ etagĩrwo mwana wake, no gũtirĩ mũndũ woĩ atĩ mwana ũyũ nĩ wao, nĩ wa ndagĩtarĩ. Koguo mwana wake agĩkua nĩ ũndũ wa mehia make ma kwaga gũthiĩ gũthaitĩra mwana waringĩtwo nĩ barabara. Na rĩu rĩ, no taguo ibuku rĩa Ngai rĩtwĩraga atĩ rĩrĩa Daudi ekire wĩhia ũrĩa ekire, o nawe mwene rĩ, nĩ ũkũgĩa na mĩnyamaro, nĩ ũkũgĩa na mathĩna, nĩ ũkũgĩa na maũndũ moru nĩ ũndũ wa gĩko kĩu weka. Ibuku rĩa Ngai rĩtwĩraga atĩrĩrĩ, kwa Daudi was one of the most dysfunctional family. Mũndũ ũrĩa Ngai endete, ũrĩa ibuku riugĩte, he was the man after God's heart. Ngai nĩ amwendete, no nĩ kwagĩire na mathĩna, na marĩ mathĩna maingĩ mũno. Wa atumia aya kĩa hinya no matware jukwaa igũrũ nĩgetha andũ othe mone nĩ ũthũire baba guo, nĩgetha makũrũmĩrĩre. So in a broad daylight he raped his aga. Andũ marathikwo na nguo ĩmwe, one pair kana ona nuthu, tondũ he mũthuri wathire gũthikwo kũrĩa Karatina. Rĩrĩa athire gũthikwo, unfortunately gũgĩkorwo kinya nguo nĩ iriganĩire na ithandũkũ nĩ rĩhehirwo. We are talking about the general hospital here. Nĩ mariganĩirwo kinya nĩ nguo. No gũkũ kĩanda gũtiarĩ kĩndũ. What am I trying to say is accumulation icio ciaku ũigaga ũgakorwo ũhiana Job ũrĩa woigire, "Naked I came from my mother's womb and naked I shall go. May the name of the Lord be praised." Ũgathiĩ na nguo ĩmwe, akorwo nĩ maka, if they care kũnjĩkĩra iratũ, makanjĩkĩra kĩratũ na kĩmwe tu, na gwakwa nĩ iratũ nyingĩ. Halo, gwakwa ũngĩũka ũkorwo ũrĩa man wĩkagĩra thaici yakwa, ndũngĩinũka ũtarĩ kĩratũ. I'll give you a pair of shoes. Atie mũno nĩ thuti ĩngĩ, nĩ thuti ĩrĩkũ ngũka njĩkĩrĩte na nĩ kĩratũ kĩrĩkũ gĩkũmacha nayo? Nĩ tondũ ona gathuri ga 70 nĩ kendaga kũmacha rĩmwe, so nĩ kendaga kwĩmachimachithia. Worĩ mũndũ mũrathime, rĩu tiga gũtara mathĩna ũmũthĩ, ũtare kĩrathimo kĩrĩa Ngai ekĩte, atĩ kĩrathimo kĩrĩa Ngai akũrathimĩte. Na rĩu nĩ ngũrĩkia, tondũ githĩ ndikĩmwĩraga nĩ thiaga Nairobi na ndiotanoga ũtukũ. No ngũrĩkia na kũmwĩra atĩrĩrĩ, Ngai nĩ atwĩrĩire maũndũ ma bata rĩrĩa tũrathĩnĩka, rĩrĩa tũranyamarĩka, tũririkane atĩ Ngai nĩ kũrĩ maũndũ ma bata atwĩraga. Na ngũrĩkia na merĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Korintho, 1 Corinthians 10:13 ĩroiga atĩrĩrĩ, "No temptation has seized you except what is common to man." Gũtirĩ mathĩna. Mokĩte kũrĩ we marĩa matarĩ magerera binadamu. There is no temptation yũkaga kũrĩ we ĩtarĩ yokĩra kĩtĩri wa kuoyaga mathĩna manyu kũmatwarĩra Ngai, tondũ Ngai Ithe witũ arĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na Ngai nĩ baba guo waku, Ngai nĩ baba guo waku, Ngai nĩwe mũmbi waku. Nĩ ngwenda ũmwĩte ta baba guo. You call him because he is your father. Ũmwĩre, "Baba, rĩu nĩ ũranyona o ũguo ndarie, Mwathani, na nĩ ngwenda gũkũrehere marĩa nditikĩte. I want to give you my suffering because you suffered for me. Ndikwenda kwambwo mũtĩ igũrũ ta ũrĩa wambirwo mũtĩ igũrũ. Nĩ ngwenda gũkũrehere nĩgetha ũndeithie. Nĩ njũkĩte gũkũ ndĩna mũrigo wa ndwari nene ĩthĩnĩtie. Nĩ ndwari ĩrĩ thĩinĩ wa mũciĩ wakwa, nĩ mĩnyamaro ĩrĩ thĩinĩ wa mũciĩ wakwa, nĩ ũrĩa thĩnĩkĩte ngaga gĩa kũrĩa." Ona ũngĩkorwo thĩnĩkĩte nĩ kũgĩa nyingĩ, Ngai agũteithie kũhe acio angĩ matarĩ. Rĩu no ũkorwo no thĩna onaguo makũmbĩ nĩ manenehire mũno. I want us to pray. Ngai Ithe witũ, tũka mbere-inĩ yaku tũgĩgũkaĩra, tukiuga tũtirĩ na Ngai ũngĩ ithuĩ tiga we. You are the only God, you are only Father, and we know, nĩ tũramenya o wega tũngĩũka kũrĩ we, tũngĩkũhutia ta mũtumia ũrĩa wahutirie gĩcora kĩa nguo yaku.